maundu maragibangwo kwa ihinda riri Gatonye angikorwo ni urajigua mwaro-ini waku rori wito wa Kameme TV he aria angi maratuthikiriria kuhitukira Kameme FM no tafarira ere gukinyira imwe kwa imwe kuhitukira TV ito ya Kameme na radio ito ya Kameme na no kuri angi nao manatwamukira kuhitukira mitambo-ini ito ya ukinyaniria wa nenda social media tuga gucokeria ngatho ni undu wa kunyitanira na ithuĩ rucini ruru tukehoka weekend yaku ni rari njega na riu ningi tukenda kuoya mweke tugikwendithiria kiumia kiega we waumagara Ngai arokorwo hamwe nawe urorima gukumia ni njui andu aitu ni agwituma maundu mothe marwagirira riu nani ndi guku nigetha ngorwo ngithi na mbere na kwaria na aria mohigiriire maundu ma uthirikari na mundu uria twina nake ni mundu uhigirira maundu maya tondu anatungata ikiro-ini itiganite cia githirikari anatungata ta minister anatungata ta speaker wa bunge anatungata ta attorney general no mutongoria wake makia DP turari uhoro wa muheshimiwa Justin Muturi twinake nigetha tukorwo tugikinyiriria maundu maria marekekana maria matuhutitie twita Kenya bururi uyu ni witu ithuothe koguo no nyende gukuria na gitio tugithi na mbere na ndereti ino tuikirie ndumiriri ona kana ukiuria kiuria gwetoro kaundu Mheshimiwa nindakena na gutunyita ugeni karibu sana tutirigaine ndwambe ugeithie eroreri na thikiriria itu ni karibu muno ni undu wa kujerera na geithie eroreri ya TV ya Kameme na thikiriria radio ya Kameme na aria angi othe mere muremie gukumia thank you tugudiga tutikirigaine kuma kwirigana uhana atia Mheshimiwa na tuika no turake muona no murathi na mbere na gukiariria wananchi na gukiaria maundu ma bururi uyu maundu maikaire atia maundu ikiri kuga na njira njega ri bururi nduikaire wega okay tondu maundu maria turona magithi na mbere ti maundu ma gutuma makuhe andu mwirigiro mwega okay no tukauga atiriri ona kuhana uguo ri no nginya tuthio na mbere gutetera bururi na kuonania kura kwina mahitia nigetha ihi aria meko ni andu mangijitwo ni ngoro njega ri macenjie maundu maria mareka okay no ona maga gucenjia ithuĩ twĩtiarĩ tũnyitanĩire na mũingĩ wa Kenya kuona ũrĩa tũngĩhota gũcenjia maũndũ mamwe tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno moru matarathiĩ matareka wega ũndũ ũmwe ũkoretwo ũkĩmakia a Kenya na maũndũ marĩa maronekanire weekend ĩno nĩ ũhoro wa njangiri kana goons mĩcemanio yanyu nĩ ĩkoretwo ĩgĩtharĩkĩrwo andũ matharĩkĩirwo kanitha-inĩ andũ manatharĩkĩrwo mathiko-inĩ na tũreciragia ũhoro ũyũ tondũ minister nĩ akoretwo akiuganga maũndũ maya nĩ megũthira tũreciria maũndũ nĩ megũthira marathirathira no rĩu tũkona maũndũ maya no kwĩhĩrĩria marehĩrĩria mũramũkĩra ndeto ĩno ya ũhoro ũyũ wa ũhũthĩri wa njangiri kana njangiri kuoneka igĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria ũhoro ũcio nĩ ũramwĩkĩra wasiwasi kĩnjuge nĩ ũhoro wa ni ũhoro mũru tondu ũroneka ũgĩkĩka na ũkĩongerereka kuma kahinda karĩa Minister Murkomen arĩkirie gũtangatha atĩ amba gũthiũrũrũka bũrũri agĩcoka akĩrehe riboti nyamũ icio ciake ũrĩa maciĩtaga ndonete agĩthiũrũrũkanga thĩinĩ wa bũrũri kũndũ kũingĩ agacoka akarehe riboti mũthenya ũcio aheanire riboti president yariho na kindu kimwe kĩrĩa mehĩtire mũno hau nĩ kuga atĩ nĩ mekũnina ũhoro ũyũ wa njangiri gũkorwo nĩ irathiĩ gũthũkia mĩcemanio kana kũgiria andũ meke maũndũ mao ma kawaida mathiko gũthiĩ kũhoya kanitha-inĩ na mĩcemanio ona ya siasa nĩ mehĩtire makiuga nĩ mekũnina no bahati njũru nĩ atĩ ona marĩkĩtie kuga ũguo no tũrathiĩ na mbere kuona atĩ maũndũ no kuongerereka marongerereka handũ ha kũnyiha na tuge nĩ tũreciria nĩ tũkũmarĩria twarĩrie nginya mũnene wa bũrũri twarĩrie arĩa angĩ othe marũgamĩrĩire honge icio cia wagĩrĩru wa bũrũri nĩgetha mamenye atĩ andũ rĩ Kenya ya ũmũthĩ ti Kenya ya mĩaka ya 1990 na mamenye atĩ kaundu kangi ka itũra-inĩ haha kamenyekaga dunia yothe
koguo nĩ tureciria twandĩkĩra mũnene wa borithi na arĩa angĩ tũrona ta hihi maremetwo nĩ wĩra wao wa kwaga kana korwo nĩ maraheana ũtari ũrĩa wagĩrĩire tukona tutarathikĩrĩrio kuo no twende ta tongoria bũrũri ũyũ twĩre ona thĩ ciothe tumere rĩu Kenya nĩ kwenda mũrĩkwo nĩrwo wega tondũ Kenya ti ũndũ ũmwe na mabũrũri marĩa mangĩ kũndũ gũkũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno kwĩna mawabici ma United Nations UNEP in fact wabici ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Global South ĩgũkũ Nairobi na koguo kaũndũ kanini kagĩthũkia wagĩrĩru wa kana wagithayũ gũkũ bũrũri ũyũ nĩ kaũndũ kagĩtũma bũrũri ũyũ ũgĩe na rĩtwa rĩũru mũno no rĩmwe gũgĩtuĩkaga atĩ nĩ inyuĩ mwĩhũraga atĩ nĩgetha mũiguĩrwo tha ona gwatuĩka atĩ ona ngamĩcinganga nĩ mũhoyaga ngakũ kwana gwetwo ũguo njiguĩte ona ndĩrĩa mwanake ũretwo Murkomen na akenjue tarĩu nĩnjĩtĩkanagia na Rigathĩ arauga mahĩtia marĩa mekĩkire mũno na William Ruto rĩ nĩ kũhe mwanake mũnini wĩra ta ũcio nĩ wĩra mũritũ mwanake ũcio ndarĩ aranyita ũritũ wa ndoketi iria aheirwo rĩu gũthiĩ kuga atĩ no tũkue njangiri iria igathũkia mũcemanio witũ tũkorwo tũgĩka atĩ nĩgetha mũiguĩrwo tha ithuĩ tũragirie tũtirenda kũiguĩrwo tha tũthiaga mĩcemanio itũ na twĩtanaga mĩcemanio nĩgetha tũthiĩ twarĩrie a Kenya tũmere wa mbere bũrũri ũyũ nĩ wĩra witũ kũringana na ũrĩa twerĩte andũ nĩ kũmekĩra tiguo areka na tũgoka tũmere ithuĩ tũngĩingĩra rĩ ũrĩa tũngĩgĩka rĩu ũngĩkorwo wĩtĩte mũcemanio wa mũthemba ũcio ũthiĩ ũkahe andũ ũhoro ta ũcio rĩ ũngĩcoka ningĩ ũkue njangiri icio ũgeithũkie nĩ wakĩheana message yaku koguo nĩ ĩtagwo na gĩthũngũ andũ maugaga nĩ kĩndũ it is laughable ona nĩtakwaga gwĩciria kuga atĩ ithuĩ yenyewe no tũkue njangiri ciũke ithũkie mĩcemanio itũ kana tũkue njangiri rĩrĩa tũrathiĩ mahoya kanitha handũ tũmoke gũikia tear gas ningĩ rĩu rĩ thirikari yothe ĩthuragwo kũndũ wa mbere nĩũndũ wa kũheana security ya mwananchi wa bũrũri ũcio ĩndĩ kũratuĩka nĩ gũikirio tear gas kanitha-inĩ rĩ kana mũcemanio-inĩ rĩ thirikari ya Kenya ĩkinyĩte handũ ha kuga nĩ ithuĩ tũreka ũguo nĩkĩaga kũremwo maremetwo kũbuatĩrĩra gwĩka meke investigation mone no ũcio ũrekirie tear gas kana ũrekirie mathiko-inĩ kana kanitha-inĩ twacoka harĩa twarĩ 2024 arĩa maugaga atĩ thirikari ĩkauga ndĩramenya nũ ũranyita ciana na nũ ũrathiĩ gũciũraga arabu mũico wa ũhoro rĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ thirikari yauga ndiũĩ na ndĩrahota kũmanyita koguo rĩu kuona nĩ thirikari nĩ ĩremetwo nĩ wĩra wayo no kĩrĩa kĩacokire kũmakia andũ rĩ nĩ kũigua Ruto acokete kũrũgama akauga atĩrĩrĩ harĩa manyitwo ũrĩa twarekirie kuona nĩo marutaga wĩra ũcio rĩu ũkona mũndũ ũyũ rĩ na no nginya tũthiĩ na mbere kwĩra a Kenya tũtirĩ na thirikari ĩramenya ĩna bata na wagĩrĩru ũthii na mbere wa bũrũri ũyũ ũrĩa kwagĩrĩire na kũheana usalama thĩinĩ wa bũrũri no hĩndĩ ĩrĩa Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua oigĩte nĩ kwĩra mũingĩ ũmũgitĩre rĩ twagĩrĩirwo kũinterpret ũndũ ũcio ta atĩa Mheshimiwa rĩu rĩ tondũ kũngĩtũmwo njangiri kũndũ rĩ na njangiri icio ciũkĩte hamwe na borithi rĩ no nginya naguo mũingĩ ũrĩa ũkire gũthikĩrĩria no nginya naguo ũthondeke kaũndũ ka kuonania tũkĩmwĩtĩkĩria mũke mũhũre mũrũ witũ ti haro
rigathe ndere yuga gukorwo ati kuria turoka ri Okay. Tuoka mona andu mona Njagiri mucihure ndere yuga uguo. Okay. Ne kuga mwarekerio goons cia kumutharikira mwena goons cia kumugitira kana tutire na goons ithuĩ tutire na goons ithuĩ twina mwananchi. Okay. Nĩ mũreciria hihi ũhoro ũyũ wa Njagiri nĩ strategy ĩngĩũka kũhũthĩka nĩ ũndũ wa ithurano, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mareciria no korwo nĩ strategy ĩkahũthĩrwo nĩgetha andũ magĩe guoya wa kũikia kura hihi tũgĩkinya 2027? Nĩ ũhoro wa ma. Ũhoro tũreka nĩ ĩtagwo na gĩthũngũ preludes. Nĩ kwĩharĩria. Ruto na andũ ake marĩa kwĩharĩria meke kĩndũ gĩtagwo voter suppression. Tondũ mangĩtĩkĩrio mathiĩ na mbere ũguo mareka rĩ, Njagiri icio kahinda ga gũikia kura nĩ igatũmwo strongholds citũ. Okay. Igerie kũrehe waganu wa mĩthemba na mĩthemba toguo mareka. Na ndwĩrĩ kũngĩkwo ũguo rĩ, andũ aingĩ ona ti arĩa akũrũ peke yake, ona mũndũ tawe ũngĩkora handũ nĩ agĩire haro rĩ, ona we ndũgwĩtĩkĩra gũthiĩ kuo. Koguo nĩ tũrona na nĩ tũrageria ona ithuĩ no tũrageria kũbanga na tũkũandress. Moiga nĩ mũkwandĩkĩra thirikari marũa nĩ ũhoro ũcio? Nĩ tũkũmandĩkĩra marũa mwandĩka macoke mage gwĩka. Tũcoke tũmenyithie international community. Tondũ Kenya is a member of the international community. Yes. Okay. We have the system ciake ya United Nations, African Union. Onago African Union ni agĩtuĩkire ni anyihirie hinya mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa kuga atĩ matirenda kũingĩrĩra maũndũ ma thĩinĩ mabũrũri marĩa mangĩ. Ĩyo nĩ weakness imwe niĩ nyonete, tondũ nĩ wagĩrĩirwo wĩ neighbor rĩ, mũrĩa mũtũraine nake ũngĩona kaũndũ gagĩkĩka gwake rĩ na ti kega rĩ, wĩna kĩhoto gĩa kũmwĩta, tondũ ti ũthũ mwĩ naguo kũmwĩra kaũndũ kau ndĩrona gagĩka gwaku rĩ ti kega. No rĩu nĩwona ũrĩa gũkoretwo gũgĩikara ta rĩu gũkũ East Africa, maũndũ marĩa tũrona mekĩka mabũrũri marĩa me hakuhĩ na ithuĩ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo rĩu mũtongoria wa bũrũri ũyũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akiuga hau tuinona ũhoro kĩrĩ wega. No rĩu na ithuĩ rĩ tũkaga kĩndũ gĩtagwo moral authority kana moral courage ya gũthiĩ kugeria kwana tũratara mũndũ. Tondũ agĩkorwo gũkũ noguo tũreka rĩ, tũngĩthiĩ gũtara mũndũ ũngĩtũmĩra atĩa? Rĩu mũndũ egũkwĩra atĩrĩrĩ eherie kĩhuti kĩu kĩnene mũno kĩritho rĩaku. Twehereire goons no gũkoretwo gũkĩario ũhoro wa ukatili wa borithi kũhũthĩra hinya ũtagĩrĩire. Waringithania maũndũ maya ma borithi nĩ mararatha andũ, goons nĩ irahũthĩka, andũ aingĩ mekĩra combination ĩyo makoiga bũrũri wa Kenya nĩ ũgwĩte kana nĩ ũcokete thutha, iria ciĩtagwo dark days. Do you agree? Nĩ ũhoro wa ma. Bũrũri witũ nĩ ũcokete thĩ mũno mũno mũno, na nĩ tondũ wa ũtongoria mũũru, ũtongoria wa maheni. Tondũ atirĩ bata wa ndũgame haha njuge atĩ ndirasupport ũhoro wa Njagiri, no ũngĩcoka wauma hau rĩ, ona mwana mũnini rĩ akona Njagiri irathiũrũrũka ikuĩte thimbũ na me hamwe na borithi, ũhoro ũcio ũngĩgũkua atĩa? Gĩtũ kĩona rĩu nĩ ũtongoria twĩnaguo nĩ ũtongoria wa maheni. Koguo nĩ ũhoro wa ma. Ona iria kwakoragwo na maũndũ ma mũthemba ũcio mĩaka ĩngĩ ya 1990s rĩ, ndũrĩ waigua ndũngĩonire borithi magĩthiĩ hamwe na Njagiri. No ũmũthĩ ũyũ borithi na namenya rĩu kĩndũ kĩmwe kĩratũmakia mũno nĩ tondũ rĩrĩ twĩna katiba njerũ na yaugĩte borithi ĩkorwo ĩ independent. Na ũngĩririkana rĩrĩa twekaga campaign rĩ, mũndũ ũgwĩtwo William Ruto nĩ ageragia mũno mũno akauga ndakenda siasa ciake
ikorwo igĩtongorio nĩ borithi Sure. kana aruti a wĩra a thirikari aragia wega mũno never again nĩguo augaga borithi marute wĩra wao ithuĩ siasa ithuĩ tũrute twathiĩ kũrĩa rĩ tukorwo nĩ macindano ma meciria na sera nĩguo augaga hĩndĩ ĩyo no kumbe nĩ mũndũ William Ruto na nĩguo njĩrĩte andũ Kenya maita maingĩ William Ruto egũkũrora ũguo straight in the face ũrĩa egũkwĩra akũhenia kũrorete ũguo na rĩu nĩguo athomithĩtie andũ ake Murkomen tũmũndũ tũnini rĩu na maminista mangĩ-rĩ amekĩrire guoya gũtirĩ minista ũngĩhota kwaria kaũndũ sensible othe metigĩrĩrie ona ndimenyaga nĩkĩ ona hatirĩ bata gũkorwo na cabinet tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩaria kaũndũ tofauti angĩhũrwo thimũ nĩ Ruto manjagia kũinaina ũguo ũkarigwo nĩ kĩĩ nĩ mainainaga niĩ ndũĩ twatũraga nao nĩ andũ burĩ mũno gũtirĩ ona gũtirĩ minista rĩu mũndũ maragia rĩu na Ruto nĩ Murkomen so nĩ kuga ministers aingĩ ona matingĩhota kwĩra president harĩa hatarathi wega kana matingĩtĩkĩra nĩ metigĩrĩte mũno kũbutwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũbutwo no ningĩ na niĩ ngauga atĩrĩrĩ unless ũkorwo nawe he kaũndũ koru wĩkaga ndwagĩrĩirwo gwĩtigĩra kũbutwo nĩ kuonania we ũretigĩra kũbutwo rĩ he kaũndũ koru wĩkaga thĩinĩ wa thirikari na kana he kaũndũ ũngĩkorwo hihi mwaneka na Ruto nĩ wamenya ndũngĩhota rĩu ũkaga moral courage kana authority ya kũmwĩraga haha ti hega tondũ iye ũrĩa twekire mũthenya ũrĩa ũngĩ rĩu mũndũ ta niĩ rĩu Ruto nĩ aremirwo tondũ nĩ waririkana gĩkwĩra atĩrĩrĩ ndĩ chairman wa kamĩtĩ ya mbunge ya public investments niĩ ndekire investigation ya ũhoro ũyũ aragio wa Ruto ũrĩa acokire gũthitangwo nĩ ũndũ wa kũiya mbeca cia Kenya Pipeline akĩmahenia nĩ ekũmenderia mũgũnda wa Ngong Forest nĩ ndarĩ chairman na nginya hĩndĩ ĩyo twĩ thĩinĩ wa opposition twĩ KANU Ruto ageria uga kũnjĩra ngakĩanga mbeca ici nĩ twekire campaign nacio ngĩmwĩra aca tiga ũhoro ũcio ici nĩ mbeca cia mũingĩ kũni nĩ anjũĩ na ndangĩhota nĩ amenyaga ndangĩhota kũniam twist so idea minister no akararie president up to what extent nĩgetha ndĩgakĩoneke hana insubordination thĩinĩ wa in a respectful way rĩ mũndũ nĩ athiaga ũkamwĩra atĩrĩrĩ ũkamwĩra ĩno rĩ ũguo ĩhana rĩ ti njega ona kana thĩinĩ wa mĩcemanio ya cabinet ũkarũgama ũkauga atĩrĩrĩ ũũ minista ũyũ arauga rĩ ti ũndũ mwega nĩ ũndũ wa itũmi ũkaheana itũmi ciaku na ũgathikĩrĩrio no rĩu gũtihana ũguo cabinet ya William Ruto ũngĩona kaũndũ minista anjia kũheana kũ-present kaũndũ rĩ ũguo Ruto nĩ oerera igũrũ ũkamenya hau na interest ya William nĩ ũguo nĩguo gũthiaga na mbere rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩkĩo ndĩrakwĩra gũtirĩ minista wĩna courage tiga ũrona magĩũka na gũkũ wakĩmonia harĩa mariko-inĩ Nyandarua makirĩte ũguo makĩte makarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere mauma hau rĩ nĩguo ndĩraiguire angĩ manjia kwaria na gũkũ ndiũĩ mena gũkũ mafactory ingĩ na angĩ mathiĩ mbunge anake nĩguo marathiĩ kwaria no harĩa matingĩetĩkire kwaria no rĩu karigwo rĩu ũyũ nĩ wakĩ no gũkorwo wĩna kaũndũ onawe koru wĩkĩte nĩgetha ũtuĩke atĩ ndũngĩhota kwĩra mũnene haha ti hega ũkũmũkarari kũmwĩra atĩrĩrĩ tũtingĩhota gwĩka ũũ tondũ watho ndũretĩkiria ũguo nĩguo ndekaga so nĩ ũreciria Inspector General of borithi ũcio ndarĩ kĩrĩa ũcio ekaga ũrĩa Ruto arenda ndarĩ ũndũ ũngĩona Inspector General wa borithi nĩ arathiĩ nginya mĩcemanio ndwamwonire hĩndĩ ĩmwe na kũrĩa Nyĩrĩ agĩthiĩ kwake na akaheo microphone yaria atĩ agĩithia andũ karigwo gũkũ nĩ kumwanjia ũhoro ũyũ
Inspector General wa borithi ri athi kweheria andu kari micemani ya public Okay. you know riu ko twina bunge njega ri mangianjire uhoro wa kumweheria wabici. Okay. Tondu riu niko ni a lose kiria independence ire ahetwo thiini wa katiba. No riu tondu utire bunge ire ikuo ni chorus ya kuina chorus ya Ruto. Angemera ke Inspector General ke marumu areka ni sawa. Okay. Riu ungemenya bunge wira wayo one of the kiria uria munene muno ni wira wa oversight. Na yako oversight state officers. Okay. Inspector General ni state officer. Ni matigio mati nduri waigua maona makiria kugo ni akire mahitia kana kiki. Okay. Mwana kana sawa. Riu na gwatu mirwo goons no sawa. Magathi haria bunge kuina rwimbo tu. Ule William Ruto ara matwara Singapore ndiyo kana na nimagereire kana ni yake kiwi mena maundu maingi muno tareke twena na gukuria atiriri oiga bunge iyo ne athire ndudu-inĩ ya ministers ati gutiri ungiaria ona ngimenya kaundu gaka ti kega so o matingiruta wira wa kwa advice tondu magi gukorwo me advice as a president no tuge magoti ni matigarite as taraini ya muthia ya defense kana ungiuga ati state ya magoti ungimethori mo ngiuga iha magoti hariona ka hope. Okay. Katari kanene muno tondu kwina majaji mamwe mangirora uguo tu mone ta thirikari ni gwerenda uguo meguthi kururu uguo megutua cira kuringana na marona mareciria thirikari ona gutie mundu korwo akimahurira thimu ni mageciria tu makarora uguo geciria thirikari no ni gwerenda engiendo na ni gucokia thutha handu twari miaka ya early 90s arikana hedi andu manyitagwo magatwarwo igoti-ini hwaini no riu mundu jaji arora uguo akiona no woka ni cunga kamene uguo thirikari ina yenda mundu uyu oho riu mundu atwegero kuringana na jaji uria woka acha prosecutor woka woka ndio ni cunga ari DPP riu andu magoti mathia makona niwe woka kamenya uguo thirikari irenda uyu oho ukaimwo bill maundu ma mithemba iyo aria twinao riu ri matireka uguo muno no ungirora tariu urathi kuigua mundu ni aheo board tumaite tunini ukaigua ati waheo board ya milioni 5 karigwo board ni kindu ya gutuma ya kuhakikisha ati rucio ni ugacoka igoti-ini riria ugetwo no ungirora condition iria imwe iroka na majaji mamwere magistrate ki ukona haha uyu ndanahuthira akiri ciake kana ndanamenya ni kigi kiho but ekejuge turiona munyaka kidogo hena majaji mekuo still mena principle na teru acio amwe ne orona ruma ota guthie makagiria thirikari makarugamia mundu mwe thirikari ireka woria guku kaigua Ruto anegenete no at least mangoti ti moru muno ona Chief Justice ni arageria muno ni arageria tondu ni andu matari mamu understand do andu monaga Martha Koome soft but ni mutumia ukoragwo very resolute ni etikitie muno horo wa rule of law no tikuga ati ndagiaria na president kana aria na bunge tondu maundu maya mangi mekagwo ri muracabu bururi umwe muracabu andu amwe ni arenda budget agathi akauga turenda budget ya muthemba muna mbeca cigana ona riu is up to the bunge na aria angi mamwe no ndatuika ndaria atuika ati akatuika shy ni kwaria maundu macio koguo for that reason ni ndimuhete gitio na ni undu wa gukorwo that resolute ni atumite majaji mamwe magakorwo nao mena kiria mena strength capacity ya kuregana na maundu mamwe
moru ma thirikari mundu ranjira u comment kaundu gaka twagwetaga police brutality ne tuone athuri akuru a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mathiĩte mahoya shrine kũrĩa Gĩthũngũri kũrĩa kũratuĩka nĩ mũgũnda wa eka 58 na marathiaga mahoyanga nĩgetha macoke mehoe thirikari ĩtige gũthũkia ĩroneka cultural ha ũndũire wa Mũgĩkũyũ marahũrwo tear gas ũngiuga atĩ ũhoro ũyũ wa ucio nĩ ũndũ wa kĩeha mũno na nĩ rĩu ndanaruta wĩra Gĩthũngũri igoti-inĩ nĩ njũĩ hau na tondũ nĩ shrine cultural shrine ya Gĩkũyũ rĩ gũtuĩka atĩ thirikari nĩrauga nĩ ĩgũthiĩ gwaka nyũmba hau nĩ mahĩtia manene mũno na athuri magĩthiĩ gwĩka maũndũ mahoya mao niĩ na ndĩke mũthuri ona niĩ nĩ ũru mũno tondũ Kenya ũrĩa gugĩte gatene rĩ Kenya nĩ member ya United Nations family na thĩinĩ wa resolution ya hĩtũkirio nĩ United Nations Security Council number 2347 2347 eugire cultural shrines, any interference with cultural shrines is a war crime. Na International Criminal Court ikihitukia judgment landmark decision acknowledging ati guthakira cultural shrines cia any community is a war crime which can be tried at the ICC. Ndio rugo William mtu areka regu tha ici na thirikari yake no tura document ndio rete my friend Rigathi akiuga ni ahe mawakiri atongorio ni Paul Muite muthuri twete gitio muno atongorie mawakiri kufuatĩrĩra ũhoro ũcio wa gũthiĩ desecrate na Gĩthũngũ cultural shrine ya Gĩthũngũri tondũ ũcio nĩ ũhoro tũna twagĩrĩirwo kũũtwara nginya ICC tondũ na koretwo kwĩna example ti atĩ nĩ ũndũ wa mbere kũrĩa West Africa kũndũ gwetagwo history gwetagwo Timbuktu ya gwatuĩkire nĩ andũ mathire gũthiĩ gũthakĩra kũndũ kũu rĩ International Criminal Court nĩ yatuire ati that was an offense under international law under the International Crimes Act koguo rĩu ũguo borithi marekira gũthiĩ kũhũra athuri magĩka ceremony yao ya mahoya thĩinĩ wa shrine a cultural shrine is an affront to the Gĩkũyũ community na tumenye kinya katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie ũhoro wa cultural shrines based on the provisions ya article 11 ya constitution koguo niĩ ona niĩ nĩ ngũnyitana na arĩa angĩ I don't know what you say in Kikuyu, condemn in the strongest terms possible. Gũkũmithia yes ũhoro ũcio ũrekĩkire ũrekirwo nĩ borithi itũmĩtwo nĩ thirikari ya Ruto gũthiĩ gũikĩria athuri respected elders magĩtongoria mahoya thĩinĩ wa shrine yao na kana nĩkĩ William Ruto amenye ona kana kenyũmba kana kĩa hinya tondũ thikũ ici nĩ wamenya nginya mama ona cia igoti ndarathikĩrĩria amenye no ithuĩ twarĩ kuo no ithuĩ tũgakorwo kuo ndegũtũrehera manyũmba kũu ndanakora andũ makiuma marima-inĩ kũu nĩgetha atuĩke nĩ harĩa aronire hega kuoya nĩ shrine ĩyo tũkũmũhe onyo ũguo arerirwo nĩ athuri emenyerere mũno athuri amwe no ndĩraigua no marakorora nĩ athuri akũrũ a mĩaka 70 kĩndũ ndaigua no marakorora nĩ ũndũ wa tia ngasi no agatia ngasi anga njiguaga andũ makiuga ona ngatitere ya tene anga nĩ yarũrarũririo rĩu tikĩũĩ reke mwecimwe tũke ũhoro wa IEBC tondũ gaka nĩko kaũndũ kangĩ gakoretwo gakĩarĩrĩrio mũno na nĩ njiguĩte mũkĩaria ũhoro wa kamĩtĩ ya IEBC mateta manyu meha megiĩ IEBC
twambĩrĩrie atĩ ũrĩ kũringana na gwetĩka gwa iguithanĩtio mbere rĩ atĩ commissioners makĩappointwo rĩ mĩena yerĩ ya siasa nĩ ĩgakorwo ĩkĩhusishwo no maũndũ macio Ruto nĩamaikirie in the dustbin ngwĩciria mageithania na Raila nĩ atuire rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ Kenya agĩrĩirwo kwaria nake agĩthiĩ akĩappoint commissioners yake na nĩkĩo tugaga commission ĩno nĩ ya Ruto no ndĩkĩrĩ na ũhoro tondũ tũtinguga atĩ meherio wabici-inĩ thaa ici tondũ ũguo nĩguo Ruto agĩenda tũngiuga commissioners tũngiuga atĩ meherio thaa ici rĩ Ruto angĩhũrahũra hĩ mũno no etane mahoya gũkũ State House nĩ gũkena rĩu nĩamenya gũtigakorwo gĩthurano 2027 mwaka ũyũ tũroka koguo ithuĩ tũtirenda mehere no nginya tũthiĩ na mbere kũmera ũrĩa kwagĩrĩire na tuonanie na marega kũmwe nĩ tũgũthiĩ magoti-inĩ tondũ no nginya tũtingĩkira ũguo tondũ tũrenda kura ĩrĩa andũ magaikia mũndũ aikie kura yake rĩ ĩkorwo nĩ ĩratarwo. Okay, sure. Let every vote count. Kura nĩ yonanagia wendi wa mũingĩ no nĩ tuonete maũndũ makoretwo namo marageria gwĩka ũkora na ũthũ ndikwenda kũheana example ĩyo tondũ ũhoro ũcio wĩ igoti-inĩ ũmũthĩ nĩguo scrutiny kũrĩa mbere North ĩranjia ũmũthĩ nĩ ngĩamũhe example lakini ndĩekendieku no njuge niĩ nĩndĩerĩtwo nĩ andũ nona commission na nĩ kuma ti atĩ nĩ ĩno yanjia ĩkoretwo eka practice gakoretwo ho ũkerwo thiĩ woe kura no woya kura rĩ mũthenya wa gũikia kura ũkerwo ndũgoke na kandi ĩyo ũkara kĩbandĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ kandi ĩno waheagwo yake no tondũ tũtioke ona tũgĩthiĩ ona 2017 tũgĩthiĩ gũikia rĩ niĩ ndĩa ndathire ngĩrwo hatirĩ bata wa gũka na kandi tondũ niĩ kandi yakwa nĩ ngoragwo nayo ngĩũria nĩkĩ ngĩrwo aca bora kĩbandĩ nĩ kĩiganĩte nĩguo sawa tũtieyũririe nĩkĩ no rĩu mĩkora ĩno ĩtagwo andũ arĩa mokire makĩrehe tekinoronjĩ ĩno ĩtagwo ya Smartmatic nĩ monire weakness ĩno ũhoro ũcio wa gũikia kura na kĩbandĩ na rĩu makĩrehe ũngĩkorwo no ũthome audit report ĩrĩa yekirwo nĩ PMG 2022 nĩonanirie kwarĩ na andũ marĩ duplicate voters ukona mũndũ nĩandĩkithĩtio maita ta merĩ kana matatũ ũmũthĩ ũyũ nĩ tũrona maũndũ macio no maroneka koguo ũngĩathire ũkona ũngĩona ripoti nĩ yugaga ũhoro wa super returning officers na super users backdoor access andũ maretwo Smartmatic technology yao nĩguo mareka na ĩkĩ wonaga makiuga nĩ mekwenda kũ-integrate data ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa SHA nĩguo Ruto agĩtira akĩhũra gĩthũri ũrĩa andũ mandĩkithĩtio thĩinĩ wa SHA kwĩyandĩkithia nĩguo gũthondekwo anyway data ĩyo rĩ nĩyo maroya maka-integrate na ya ABC niĩ nderirwo nĩ hatũ 2 places mũthenya ũmwe twĩ Naikuru mĩcemanio-inĩ yaitũ mĩcemanio na athuri arata akwa amwe anake anini makĩnjĩra sorry twokire no nĩ indo kũrĩhwo twarĩhĩtwo ngĩmoria kũ twokire kũrĩa kwanyu na tũgĩikia kura ngurubu ĩrĩa twarehetwo that is better no rĩu manjĩrwo ũguo rĩ ngĩona ndietĩkirie no tũgĩthiĩ na mbere na mĩcemanio twekaga rĩ nĩ wikendi twathire raundi ya Naikuru tũkĩrĩkĩria Nyĩrĩ twarĩkĩria Nyĩrĩ twĩ harĩa hau in the evening tukĩrĩa dinner rĩ
hayuka ningi anake agi arata ndindi moi ki pole mheshimiwa ke kura kwanyu tuokire no ningire ni kuri watwarihitwo ni wika atia tugia yokire gwikia kura okay kimuria kai mwandike kai mwaire kura ku kijirasha Fiu tu wa ndiraiguite the previous day ndero ni andu na iguru athi maikirie kura ri gituika interest ri kumenya ati uria gwathire makijirasha rwi ukana kibandi ri wahinya kimskit bicha yaku ikaumira ukayo ballot wathi weikia kiririkana kweli gutia huthagirwo voter register iria gukanya ritwa ria mundu gutiari no wathi riu urona ni undu wa naihenya ukona ni efficiency andu arĩa matuĩkire efficient muno wekira wahinya thumb kidore ri bicha yaku ikaumira ukaheo maratathi ukathi ukaikia kura na ukathi okay so yaje gweka uchunguzi wakwa independent review so ndonire ai uhoro thikira au ni othe no ri na no nginya maundu macio tuma correct okay tiate ni kiru ya gwitigira tondu gaka reka urutwo gi correct ko insist riri no nginya voters register ikorwo ho I see mundu aikia kura tondu ugioka uikie kura haha ri uroro thini wa voter register kimski no ekwa identify no ugoro hare wageri rukiurio le voters card ya sure pogu nikio turauga kambuni ino ya Smartmatic no nginya yehere na kadarathi ndirahirio kadarathi iyo ri ndui ndiathirite mundu urathire Marjan ona ndaigua gwiko kureku athie ucio ni mundu wagirwo kurwe njera tondu a extended kadarathi iyo kinyume cha sheria tugutia ucio ti wira wake ndari na hinya ndari na hinya wa gwika uguo utare commission sure a extended kadarathi iyo ekire wika mena gaka kegu ona gaka kegu karetwo sunguli kadarathi iyo no ma extended illegally ona ya ku print ballot ekio company igitagwo Lycos ya kuma Greece printaga ballot papers kamoru gaka karetwo sunguli gaka acting CEO geku ni koi uhoro ucio okay ni wira uria mekite commissioners metagwo Cherera 4 yes actually makiria makiingira wabici ri makorire kadarathi icio ciathondeketwo acio no athiaga oro uguo ti kindu matiari undu meka mangiahotire gwika maundu nimekitwo ni Marjan na commissioner mari kuwa Chebukati na Ngulie uyu Ngulie riu na ni advisor wa Ruto na ni kaundu katagirirwo thini wa governance ri taribu ngirora geko watho ugite atiriri he mawiro tangiheo taribu ndungithie gutuika commissioner wa IBC aikorwo ari mubunge for the last 5 years inetho ukeheria interest yaku riu mundu ndagikorwo arari commissioner wa IBC nio amenya acio atatu nio matigirwo haria Bomas ati umuthi ni advisor wa William Ruto so kejuria mheshimiwa githurano gia 2022 no ndo atondo turauga kiari githurano free and fair riu ekejuge mundu no uge kiari free na wakire mwaho ucio riu ndare mwena ucio no uge kiari free no fairness ni questionable tondu maundu mari ndacokire kumenya ndacokire kumenya maundu mamwe yuria ni kumareka ni kirathi na mbere na nyine njugie ni uririkana ni ndawire titene muno Ruto ri nigetha tunyitaneri ni anjiririte giti kia running mate na no ni ndaiguaga uria mararia andu ake a UDA na magokange makanjira ati riu ithuĩ twĩ thĩinĩ wa UDA turauga no nginya running mate aume kĩama-inĩ kĩa UDA wewe wa DP ngĩmera niĩ ndingĩũka UDA ĩyo ndaregire koguo mũthenya ũmwe rĩ Ruto akĩhũrĩra thimũ ndĩ Mombatha nĩ weekend ĩno rĩgũka rĩu nĩgetha oke atangathe Rigathi Friday ũngĩũka hwaĩ-inĩ ngĩthiĩ harĩa
residence ya deputy president ngikora andu angi agutukianjia Ruto ngiro ario area rĩrĩa twaikarangire mũno rĩ ngĩtũmana ngiuga rĩu erwo nĩ ndathiĩ nĩ njũkire no nĩ ndathiĩ agĩtũmana ngiuga ndigathiĩ njeterera nini rĩrĩa aumire kĩarĩkia rĩu nĩ gũkinyire kĩrũtha ĩmwe ũguo na nuthu cia hwaĩ-inĩ agĩũka akĩnjĩta tũgĩthiĩ ũguo tũthiĩte ũguo akĩarangia akĩnjĩra rĩu nĩguo anjĩrire rĩu andũ ake nĩ marehete thĩna ngĩmariguĩte niĩ ndĩna riboti ĩyo na hatirĩ thĩna niĩ rĩ niĩ kĩrĩa itarenda ndirenda wĩra wa speaker njiganĩtie no na ndikũmind kũrĩa itarutĩte honge ya thirikari ĩrĩa itarutĩte nayo rĩ nĩ executive imatho ĩyo nĩyo interest yakwa agĩkena mũno rĩu rĩrĩa ndamwĩrire niĩ ndirĩ na thĩna ona ngĩappoint mũndũ wa UDA tondũ nĩguo andũ ake majority marenda angĩmwĩra rĩu angĩkorwo twĩna bata na kuhotana rĩ that is a good ĩyo the best way to go kuo ũrũcio nĩ wamũkeririe mũno akĩona iria arĩ na maũndũ maingĩ nĩguo rĩu anjĩrire kĩrĩa gĩatũma aikarange aikare anjige hau akĩnjĩra kũrĩa thĩinĩ wa nyũmba main house arĩ na athuri atatũ arĩa acemanagia nao akĩmũria arĩkũ rĩu mũndũ nĩ agĩkenire rĩu nĩ agĩa confidence akĩnjĩra mena Chebukati Gulie na getagwo Mamo kara kamũthuri kara gakue gakuma Marsabit North Hall marĩ na okuu nĩo makĩarangagia hĩndĩ gĩthurano gĩtigĩtie kĩndũ mĩeri ĩtatũ ĩyo arĩ mweri wa ĩtano so it's about 3 months too yes less than 3 months tondũ rĩrĩ weekend ĩyo rĩ tũgĩtina Saturday Sunday nĩguo atangathire rigiji mweri wa gatano gwĩjĩra kuo gĩthiĩ gũthira twarĩ less than 3 months to the polling date rĩu niĩ kau ngĩmenya hakwahana atĩ rĩu ũyũ nĩtũramenya thirikari ĩrĩa ĩrasupport Raila no nĩwaigua rĩu aya commissioners cia atatũ rĩ nĩ maroka kũu na makehingĩra nyũmba nakũ ngĩmenya haha hena ũhoro rĩu macokire kuoneka thutha rĩ metagwo Cherera Ford rĩu rĩu no njuge free no fairness hau ndingĩcomment ndũngĩmenya ndũngĩhota ndiarĩ mũcemanio-inĩ ũcio ndwaheirwo hint at all kĩrĩa kĩarĩ no nĩ ndonaga nĩ mũkenu ndonaga Ruto nĩ mũkenu mũno nĩ ũndũ wa kamũcemanio kau marĩ na athuri acio koguo maũndũ marĩa marĩtio mũcemanio ona ũtomoĩ ti maũndũ marakarĩtie ndarakaraga nĩ ũrĩa mararia kũu na twatigana rĩ akĩnjĩra tũgacemania rũciũ the next day kĩroko tene gwake twarĩa breakfast I think kilo 6:30 twacokire kũjoinwo after about 30 minutes nĩtwajoinwo nĩ Kĩũnjũrĩ no rĩu ndathi nĩ anjĩrire mũcemanio ũrarĩ mwega ũcio marĩ naguo na athuri acio rĩu ona baadaye ngĩcoka kuona andũ marauga atĩ marora atĩ maroka na gũkũ Serena press conference metagwo Cherera 4 nĩ ndamenyaga haha harĩ o kaũndũ aya mena kaũndũ marauga no matirahota kwaria maũndũ mothe rĩu macoka kwaria later amwe ao kĩndũ gĩkĩ gĩtagwo transmission ya results process hiyo rĩ document ici ciuka igatuĩka igakanfatwo igoka PDF na PDF no ĩkorektwo no yamendwo koguo andũ aya ona kambuni itũ ya Safaricom I think is complicit maũndũ-inĩ maya koguo IBC ndigiuga atĩ gĩthurano kĩu kĩarĩ no njuge kĩarĩ free tondũ ndiaiguire kũndũ kwarĩ na intimidation no ndigĩre hau ũhoro wa fairness ndingĩaria mũno so na tondũ watwĩra IBC ĩno waigane ya president Ruto na wacoka watwĩra ũhoro wa kaũndũ gekĩkĩte
2022 so nike kigiria agikorwo wina ngaja ciegi fairness maundu macio mecokere 2027 kamureka atia gutigirira maybe riu mugire mutare okay riu tore tukioe macio mari kuo ri itoke turakiuga aya ri maundu mau raiga tukimera rora ri hangi okay tugathie tukauga ati kwathe turenda guthiite igoti-ini kubairwo cira riri no nginya polling stations marogire meku advertise 55,363 polling stations. Yes. No nginya polling stations icio ikorwo ni iramenyeka haria iri kuone muguthi mucione physically okay tutigekerwo ghost okay thirikari ya Ruto no ikoretwo na ma ghost schools turenda 6 months mbere ya githurano okay miri tatu nega tucirore tuone kweri ino ni iretwo polling station iriku kana center muno tuthie tumenye iho ici ingĩ irerwo gũthondekwo thoko-inĩ icio no nginya tũrege polling station igo thoko-inĩ rĩu gũthondekwo thoko wa mobile sijui ati kũrĩa kwendagĩrio ng'ombe kana mĩnanda ya mũthemba ũcio akore kwĩ kũndũ kũhana ũguo rĩ nakuo no nginya tũthiĩ tuone okay na twina maundu maingi muno turaharirie ma muthemba ucio na ningi nitukuria andu register yarika eno iroka andu mathie magaceke okay tondu uraigua mundu riu mwanake ucio waku ucio riu kioko nangi ukaigua mundu ndari oya kura no aratuika record yorania ni aikirie kura 2013 2017 2022 na nä rä mwanake arari kuoya kura maå macio nä tå kwenda kå menya na IEBC nä guo tå ramera matige å horo wa kwä hingä ra na hau å guo maga gå twä rora mareka nä tå kå monia nä må koretwo må gäthiä nä må thiä te mä cemanio na IEBC mä cemanio ä koretwo hana atä mekaga å guo no tå ramarora å guo tå rona ati andå very transparent no nä tå kå we are going to smoke them out okay tondu nä tå kä rä a kä agä rä irwo gå korwo kä ho na tondu nä tå andå aingä må ingä wa Kenya nä renda Ruto ehere okay na tondu rä u arä a ehokete no hau arä andå hangä egåcie no IEBC okay na nä kä o tå koretwo tå mä må rä kä te må no tondu tå ngä enda wendi wa Kenyans å tuä ke reflected thä wa ballot he ndå ragwetete å horo wa na no hutia kaå ndå kau ndäta ya Kenya kuoywo ä kahå thä rwo na njä ra ätagä rä ire atä na ä Dubai kana å roigä rä te atä a må hecimwa å rä gä te ndäta ä rathongerwo Dubai nä kambuni ä no ätagwo Apiero ino ya Mwende Gatabaki mutumia wa David ikoragwo maundu mara mothe mekagirwo Dubai ona ino ya Asha nyamu icio cia Asha na Convergence magacoka makanyita na Safaricom na kĩrĩa kĩratũma twarie maundu macio rĩ tondu rĩu rĩ kĩndũ gĩtagwo conflict of interest ũngĩrora rĩu company ĩyo yatuĩka involved na maundu ma technology na Safaricom na mundu ya chairman kuu ri ni murata wa Ruto muhindi witagwo wakiri witagwo Adil Kawanja ugithi unyitanirie maundu macio mothe na maundu mothe ri marekirwo Dubai okay ona ici cia Smartmatic ri mandikite ni merirwo ni igoti marekiria mahingure server yes mandikire marua on 22nd August no on that 1st August makiuga ati matingihingura thĩ nĩ interfere na intellectual property gwakĩrigwo atĩrĩrĩ tũngĩhota gũkorwo tũrĩ na contract yatia na company tũtarahota kũrora maũndũ marĩa ĩreka nĩ tondũ gũkorwo gwathio igoti-inĩ igoti rĩa ruta onda
atuĩka atĩ aca IBC ndĩngĩhota kũ-implement order ĩno tondũ kambuni ya mena yo rĩ maya manyitania nayo rauga nĩ kũ-interfere na intellectual property. Nĩ intellectual property ĩrĩkũ ĩyo ĩtangĩhota kũrorwo nĩ Kenyans? Nĩkĩo tũrauga rĩu kambuni ĩyo no nginya yehere na tondũ maũndũ macio mothe marekĩrwo Dubai through the nyamũ ici ciĩtaga cloud computing nĩguo maũndũ macio marekwo. Nĩ mohithanĩtio na ithurano kana hihi mohithanĩtio ũguo? Nĩwonete IBC makiuga nĩ mara integrate data ĩrĩa menayo na National Registration Bureau registration of civil persons IDs na passports amenya rĩu nyamũ icio ciothe ciĩ thĩinĩ wa office under the office of the president. Na no andũ aya no tũramenya mena ũkora mũingĩ tondũ rĩu data ĩno rĩ tũrauga ti njega rĩ kwĩna examples nyingĩ mũno. Audit ĩrĩa yekirwo na nĩ ya thirikari, report ya thirikari ya kũrĩa Ministry of Education NEMIS na ũmenye nĩgetha mwana andĩkwo thĩinĩ wa NEMIS mwana ũcio nĩaheanire birth certificate. Audit yonanirie ciana 973,000 hakuhĩ million ciarĩ ghost na ciaheagwo mbeca cia capitation kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa data. Rĩu data ĩyo rĩ nĩ ĩkũhota kũrora ciana hakuhĩ million ghost itarĩ kuo na ciandĩkithĩtio through birth certificate. Ti kuonania record cia thirikari nĩ njũru mũno. Nĩ kwenda gwĩkwo a lot of forensic auditing ku clean up pure. Na ĩyo no ĩgateithĩrĩria nginya gũkũ kwa IBC na kwĩna time kwĩna kahinda ga gwĩka ũguo nĩgetha tuhote kuhakikisha maũndũ marĩa manekĩka na kũu mbere rĩ ma 2022 rĩ matigacokerwo. So na data itũ no tuge ona yo ndĩkĩrĩ safe anyway. Data itũ ti safe na nĩkĩo ndĩraugire data commissioner nĩ ekwenda atwĩre nĩkĩ ĩgũtũma etĩkĩrie information on Kenyans ikorwo ĩ moko-inĩ ma foreigners na ĩkarutagĩrwo wĩra outside Kenya. Nĩguo nĩ tũtirĩ handũ hega. Kana agreement ĩrĩa yarĩ ya America sijui about ya ũgima wa mwĩrĩ could be. No ĩrekwo quietly tũtekũmenya gũkũ nĩ twaregire na gũkorwo no ningĩ nĩ yaheanirwo secretary thĩinĩ wa system icio cia kĩrĩa cia rĩu makamunti macio rĩu Convergence na Apiero na Safaricom. Reke tuke ndeto ya kũhũrana na ungumania tondũ gaka nĩ kaũndũ kangĩ ona inyuĩ mũragwĩta thĩinĩ wa mũng'ethanĩro. Thirikari ĩroiga mbara ĩno nĩ ĩratwarithio na mbere na tũrona ica ikuhĩ kiumia kĩmwe gĩthiru ũguo abithaa a thirikari makĩrogamio wĩra hihi nĩ ũndũ wa maũndũ maya marahutanĩtie na maguta kũratuĩka nĩ cartels na maũndũ ma ungumania na maũndũ ma kwenda kũenyereria mũingĩ. Maũndũ macio matikũrekererio mathiĩ na mbere. Mweta mũng'ethanĩro nĩ mũrona kwĩna mbara genuine ya kũhũrana na ungumania? Ndĩngĩkorwo genuine tondũ rĩrĩ rĩu hena igeria ona angĩkorwo tũtikinyĩte ho. Ona gũtirĩ ona acio marerirwo matige wĩra rĩ ĩyo no theatre nĩ drama. Tondũ rĩu rĩ nũ ũramera matige wĩra nĩ Ruto rĩ rĩu ũhoro ũcio wa maguta rĩ na nĩ rĩu Kenya matirĩ mamenya ũhoro ũcio. Andũ arĩa mendete kũnyitana na thirikari ya Kenya twaingĩra thirikari-inĩ oro ũguo rĩ nĩ andũ a Saudi Aramco. Na niĩ mokire haha makĩ presentation ngĩigua ĩ njega mũno tondũ ũrĩa mendaga manyitane na thirikari kambuni ya thirikari ya Kenya ĩrĩa ĩtagwo NOC. Ndaigua ũhoro ũcio rĩ ndĩnjire kĩhoro nĩ mwega mũno ngiuga akendie njĩre president tondũ kũringana na ũrĩa mandarĩirie rĩ bei yarĩ ikũrũke to between 100 and 110 Kenya shillings per litre. Ndaigua ũhoro ũcio ngĩigua nĩ ũhoro mwega mũno
Eto tu igire tu kera yoro hasla utaidia mama boga na boda boda re. Ige tu ka excited. Wengi de shira yate maundu maturaria ma boda boda ni kauro tu eteketie ngoro-ini citu. Kumbe yari itheru. Githie ngira Ruto ngimuhe rugano ruu no ni twathiaga mucemanio etagwo Africa Summit Washington ni ona diagirwo gukorwo ndi huru ni undu wa maundu mari ho ndenda guthie ngariririe ma etagwo Millennium Challenge Corporation from the House of Representatives ya America ebeca mahe menda kuhe Kenya cia kuhetukira riu etagwo Millennium Challenge Corporation no ma condition ni mekirite ri ni ndirite Ruto ndingi approved age ndimwira cha ndu wa $8 million $8 million yes ngimuria is that the reason tukwirwo ati nginya tutikari oro wa katiba itu anga ngimira no we are not a banana republic akiona na musimamo very strong na ngimira cha kaba beja yoshikare idadi zukoloni mambo leo akwa ndo marauga tu ati ni undu wa besha tuambe tutigane uhoro wa katiba itu ngimwira katiba irauga besha kana cia muthemba uri kuri ikingira guku no nginya igerere thini wa consolidated fund amarauga ati agathondeke aga tuya mutungi riu twakorerie uhoro ucio githi na mbere ngimwira cha nikio gitumi ndetirwo mucemanio ucio wa Africa Summit wari mucemanio wa president na ndirikana twari na Professor Ndung'u tugithie riu tweku andu acio taundu ora mukuri ngimatwara kwi Ruto kawa-ini wake na agithie makimuhe presentation agithikiriria na akiuga very good njega muno akiyarwa yari twacoka Nairobi ri JB umarehe kimena sawa itu ni ndiaruta wira ni no ndari wori hata eno aririkana kwa na problem cia maguta ni ndaigua andu ora mari angigua riu this is an opportunity moka mateithie bururi na tonigio gwe company ya thirikari ri riu ni ndoraga kaundu kahuthu muno tuoka guku gwituika kwina maundu ma Jamhuri celebrations kiki magithira tuika nigukire thiguku Christmas tugithie kiria twacoka January ri niguo ndacokire kumenya he kaundu gathiaga na mbere David D chairman wa Economic Council ya president another advisor kuwetagwo Hassan Mohamed na Davis Chirchir no ari minister wa petroleum kichunguzo ugo girome Dubai na kirati marariria maundu macio ma maguta sibudorie na do nero horo you're in the dark now. I'm in the dark no moka macoka ri ni matumirwo moke manyone matumwo ni president gure president is this the same thing akijira the same no moka mahoro ri gwatuika ati ni G2G ngimuria G2G no kayana atia gitikariu ati ni negotiations ni advanced kabuni no yetu ADNOC ya Abu Dhabi na ENOC ya Dubai Saudi Aramco na diari ho no ni maragiria kureho riu gwiciria ni nyona gatari kwira meru acio na one eka undu mendaga Saudi Aramco marora the quantities ile Kenya irenda ri riu marero machina aya ngiri ri bakauga ndi karika biashara kanini muno twenda kumuhe ciothe riu atuika cia gutikwe uguo negotiations icio igithii na mbere ni mokie gwakwa wabici maito meri matatu gimahe some of my senior state councils who are experts in the oil industry na magithii no ningi bakauga giona agreement irarehe thina tondu ri aria maratuika ni kambuni cia thirikari cia nakuria no guku ri matiranyita na thirikari
tabojite o hanini tu todo ndenda twambiriria hau tugicokereria ndenda twatithie o hanini tu na no thina vena utwikiria ndumiriri gweta kaundu uria kiuria twina mheshimiwa Justin Muturi tugucoka thutha wa ndagika imwe tu. Kameme TV. Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama Skiza tune yako, dial *811 *614#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatunza watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira ubosho wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matigekwa ni mwihumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homuka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi, uria wambagiriria biashara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha ũboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Turiukaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, haria uthondekagira thimu ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjori omwe, Mukenya wa ma, rugendo rwa ma, gutire kugemereria. Nyitinagira nanie wa Hua Kareithi, nanie wa Ngari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV cikĩgera wega thinacara nginyagia thaa imwe cia hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmuka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya!
akaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder, God of Thunder, akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi this type round ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavire nya kibisa. Abiru chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Twacokereria rĩngĩ na tũgacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku o harĩa ũrĩ. Thengio mũno kũrĩ arĩa maratwandĩkĩra message kũhĩtũkĩra mĩtambo ya radio, kũrĩ arĩa maratwandĩkĩra message kũhĩtũkĩra mĩtambo ya TV, ciothe nĩ tũraciamũkĩra na ngatho. Imwe cia iria tũranyita, Njathi wa iria wĩ kũrĩa Pwani, ũroiga gũkũ twĩ mĩtambo-inĩ, Ciro wa Naivas Kubwa wĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, thank you so much. Na Nderwo Mweshima ngũgeithie nĩ mũthuri wĩtagwo Kĩgoci. Meri wakwa Naivasha nĩ mwe warĩa marahurirwo tia gas magĩthiĩ mahoya. Dance Warens na Paul ũmũthĩ nĩ njũĩ nĩguo mũrahurũkia baba wanyu, Ngai amũhe hinya na amũmĩrĩrie. Mũndũ wĩtagwo Ndũng'ũ wa Nyambura, etagwo Ndũng'ũ wa Nyambura original, asante sana. Na andũ aingĩ, Papias mũrĩithi wa Prime Curtains aratwamũkĩra kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, Samina Kunako, asante sana. Charles Maji kũrĩa Fathi Kĩmende, asante sana. Nĩ andũ aingĩ mũno mũno maratwandĩkĩra ndũmĩrĩri, nacio tũgagĩcoka tũgaciamũkĩra na ngatho. Na ona Alex wa Jamii na kuona nĩ andũ aingĩ mũno. Haya, twĩna Mheshimiwa Justin Muturi, mũtongoria wa kĩama kĩa Democratic Party, na ningĩ nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ maya na kora tungatĩte ikĩro-inĩ itiganĩte. Na haha rĩu twambia kwarĩrĩria haha mũtaratara wa G2G. Haha no ũkorwo ũhoĩ gũkĩra ũrĩa Kenya mangĩkorwo moĩ, tondũ warĩ Attorney General. Maũndũ maya nĩ mageragĩra wabici-inĩ yaku, na gũtuĩka watwĩra atĩ he maũndũ mamwe macokire gwĩkĩka ũigĩtwo nduma-inĩ. Yes. Tarĩu macio makĩanjĩrĩria kũu guothe gwekagwo na kũrĩa Dubai-rĩ, mĩcemanio yathire gwĩkwo Dubai. Kambuni iria ciarĩ na ũhoro ũcio mũno mũno nĩ ĩyo ya Abu Dhabi, ADNOC, nĩ ĩno ya Dubai, ENOC. Na nĩkĩo ndoririe yũria Chirchir Moka na David D na Hassan Mohamed, na harĩ na wakiri ũngĩ private, ngĩmoria ĩno-rĩ, ici nĩ kambuni cia thirikari cia nakũu gũkũ Kenya nĩgetha ĩtuĩke ĩno mũrauga G2G. Yes. Government to government. Ona ndio noguo maragia G2G, kamoria nĩ ndĩraigua G2G. No gũkũ-rĩ, where is the G ya Kenya? Wĩtuĩka atĩ agakĩ harĩ marenderia thirikari ya Kenya maguta na tũtirĩrĩhaga immediately for 6 months. Na rĩu thutha wa mĩeri credit facility nĩ ũndũ wa dollar, problem ya dollar tiarĩ na dollar cia kũigana. Rĩu andũ acio nĩ metĩkĩrĩte kũhe thirikari ya Kenya breathing space, nĩgetha rĩu after 6 months mũkarĩha cia mweri wa mbere ũrĩa wetandatũ, ũgakoragwo mwĩna
when a grace period ya 6 months all the time. Yes. So on the face of it, yaro rogu, amero rogu kona energy gani ko tedia foroli. But then pump cost the price at the pump they are change ya. Na you know you need that information ala magete me ko le cost you okay between 100 and 110 yes per liter. Gitweka wabit gitweka concerned mono gigweta nyamwino de agenia gimori ari uri goko ne mane mwa ga kaida gaka ne kega ne kega uteiria forori thirikari yari na pressure ya dollar now the pressure the dollar was putting on the shilling. Yes. Gimera no ni gire ashiori no marederia goko Kenya. Nyamwe yari very yari no kora muigi muno. Okay. After several meetings, na mati ni moka wako wabishi. Tukaikara tu mago tuko sometimes. Wako gari ali amena kulia kama lishana kulia ali ni nominate carbon goku ito yeta go OMC oil marketing companies local. About 3, what we get the maximum 3, or every of those. You don't what we get. In fact, sound aram koma hora giro di wakwa office. Ne chiri na DVD. So madne ma di yega almost every now and then ma turaga Dubai. Na sound aram kora ru mahali na ori. Ni ya me hali ya Dubai Fujairah. Tiari the real ones kuma Saudi Arabia yenyewe. It is the Saudi Aramco Trading Fujairah. Okay. Gekigare ule akore vroni yogo teide kali. Kiwe teide ke but kila dia tigiro giori ne ime to G2G. No company that we o company de siana ko ule yale. O company ko appoint ala mare market aka maguta mawo. Kariwo lewu dirikari rokera. Okay. Tiga opportunity na ya 6 months. Dile haru agi dirikari rokera. Ego watu wegere company Gulf Energy. Gulf Energy no egeta go Oryx. Nege ari haru agi ne ga tigala na dio ana tiari carbon datu. Eu tu kaje ne mare ala mare he maguta ale ana ole uru ne mare market yes locally okay ona haga ti hado dirikari rokira actually ngo ndagaria kuria uthi kiru gya ji ya hali ya mwena uria ne roneka ji ya mwena uyu niho turaga goko thire koguo nie ni ndajokire kumenya through my own investigations baadaye company ici ciatwikire ici cia guku ena andu guku kumbe makiarira kuria ri company aciira kuria ciiragwo maguta marĩrĩagĩrwo company ici. Okay. No tondũ arĩa mara negotiate ni thirikari egwĩciria nĩ hoji ya guku Kenya yũkagĩra at least but otherwise ni maheni gũtirĩ handũ gũtirĩ kĩndũ ta G2G gũtirĩ G2G akogwe G2G ri after twarikia kile Gen Z riot ya 2024 ukigena oro wa broad based company ya Raila ndia kigirire hau the part of the G ona igirire ni B eno B Energy ni one of the companies ile ku riu ona ko ni sage no irare ku B Energy is one of the companies ona tuka kaji kama ona ne G to ne tuka broad based okay for no G broad based government so uguru yaigera ugenda kumenya rora marwa mara mandikirwo ni PS Liban tariki 26 mweri urathirire wetatu andikagira managing director wa Kenya Bureau of Standards Esther Ngari. Yes. 26 March marwa maciori
ugirora adora makoveirio ugithoma marwa macio 26th March mako mundu wa mbere ukoverio Opiyo Wandayi wa keri PS industrialization etagwo Mukwana not the minister PS industrialization hege tubikia da gweta hau kuma hau riu na magitumirwo Kipto wa EPRA magitumirwo Joe Sang wa pipeline copy igitumirwo CEO etagwo Paul etagwo Ruto kamuraka kaigirire niko ka CEO ka Gava Energy CEO eyo Gava Energy CEO wa Oryx CEO na commissioner wa customs which is this lady who has been made acting there wakere rito ya kere ho araf ega company kagi dirikana ndone DDG kera kore tie kaheo ka kwa Kenya Petroleum Refineries Limited is a Nigerian company etagwo Aramashi kere ogira marwa macio dina copy ya marwa macio they don't need it. The other one mukoverie marwa macio ri CEO wa B Energy ina kina Raila ori ogi mukoverie CEO wa One Petroleum ira ya Mohamed Jaffa na halewa carbon kage hau keo nitukabo acio nio makoveirio marwa macio ma na nio maugaga atiriri moraia metikirio gwikwo local inspection tolu ati ni undu ni history ni kuonania kila marathire alternative route kuma nja ya G to G koga metikirio meke matingia hoti ni undu wa agency matingia hoti go source kule ko there was no opportunity to do pre-shipment verification. Kogo moraia adwa customs na KEBS metikirie gwekwo because of certificate of origin ikirwo Mombasa na makoria gwekwo waiver ugikirwo locally urehete kindu goods ri ni urihagio penalty ya 5%. Kana $3,500 makoge eherio na ne mode dioro wa standard makuodete marwa ine macio libani yakuodete standard ya Kenya na East Africa standard 158.2025 ekuodeni wa marwa macio makoge yesio de sheki ora si chweke waived what follows maromara mangi magacogire kwandikwo ri mandikirwo 28th aigo maroma mandikirwo MD wa KEBS maromara mandikirwo riu mandikirwo 28th 2 days later asa ito ni Lee Kinyajui ni gwerire mundu akoveirio marwa ku the ministry on PS not Lee Kinyajui andikire Opiyo Wandayi akimwira metiki maguta macio metikirio ki na wako kwina salva nyingi na akauga you commingle maguta macio you can commingle with the existing ones either in a pipeline matukanio to kwina excess maya maukari mali na excess manganese excess sulfur na benzene na akawodira twice they were commingle which meant nietekete maguta macio moke matukanio na mamage nigetha manyihanyie kire na akauga impact yo cio ri ni kunyihanyia tondu maguta megukinya meri agira yakinyaga tariki 3 na tariki 4 Mombasa kuru rutu agiuga ati ni arahurana hugumaniari andu acio ni marwa official Lee Kinyajui ri karuga karandika kuri ndwe Lee Kinyajui ena akorwo na background ya kiria ya petroleum
Okay. Ni nda introduce kweli ni mwana keta kwa Lagat 2006 akigania kurugama Nakuru town. Nagirwa is in the oil industries. To nonosho Lagat ale mujumbe wa Eldoret South au metemo na biashara inaishia maguta. Okay. Kwa maroma mali dana mathoma giririka na mundu na background ya maguta ini. Nikio raheana na arera wapiwa ndai maundu okarora mana very technical. Kiriwa tirire Tiesta Gari MD wa KEBS the technical person wadika marwa maya wakuwa maguta maya matukanio ni CS na rade kila CS mwenzake upio wandai Okay. Alafu Ruto atwiri ati ni arahura na oro hungumania. Okay. Atia acio meriwa ne marugamio mawira ri. This is just drama. Okay. Na gutire ndaigwire gwatuika he mbeca cia korirwo manyumba ine 500 million. Na cio ni ciorire ciareirwo State House kiura exhibit. Ndaigwire he handu ciatwarirwo. He handu ciatwarirwo. Tiacokire kwirwo ne. Ciatwikire ati ngane ndaigwira story watwikire ati munene riu atwika na micemanio mingi muno na gutina mbia cionekete cia muthemba uyu ni njega cia kuhota kuruta macio ona riu akulino marari kuire riu weje no marakionire cio mutumwe tu muthemba ucio tareke julie so na njira nguhi gutire G2G ni andu maigana ona mendagia maguta from this end. These are oil marketing companies. Okay. Cia go Kenya. Okay. Na riu ura so iti monopoly ya githondekwo tondu no eheria ode ari open tender. Weheria open tender. Yes. Ya go everybody all the oil marketing companies to bid to supply a given month. For a given period. Yes. Iyo ni eherio but instead ugoro wathondekwo na kuuria Fujairah Dubai watwika area ni G no marenderia G guku no G ire guku ri ni andu atare. Okay. Ni kambuni loko cio ya ruta wira ucio ni the whole program ni ukora wa William Ruto ni uracokire kumenya tondu riri nito ni ndamu introduce kwa andu a Saudi Aramco ri ni meherio ara mokari atwika ni merevo mweno wa Kenya ni tukumuonia ara mekuruta wira ucio gaf nigeru gaf ri jiwaga jogu ni ta herire ku is a minority shareholder. The majority area hau they haraigu muno na ikulu nikio kamuru kau getagwo Ruto ka getagwo ka MD ka Gave Energy. Okay. Nikio kaigirire hau we atiriri ni maundu maritu nditaigwa ni waigwa ringi riu kwagĩa na handshake ya broad based ugienda kumenya thi marari kuo ri urama marwa macio Maliban kambuni ya hiro ko beni undu wake. Ni kuonania is part of the G ya mweno uyu wa Kenya. Okay. No wandu wa mbere kwanirira horo wa Nairobi Hospital. Details still ibuka wega. What was happening? Athirio cio mokire wa magoririo wa. Okay. Some of the directors makiheruganura bakoretwo makiharacwo magetagwo kuria kwa head of public service na makaheo maritwa maandu aria makerwo twenda muongerere ma director maya mari andu atatu umwe ni jaji wa court of appeal no uyu ungi nake kamurake kambuni ino yitagwo Starbex. Okay. Tagwo Chebet somebody na Devki Guru ni matwikite mogererwo tondu intention bodine ya Nairobi Hospital na magetwo mucemanio kuria kwa Felix Kosgei mali maheo oro ucio ri some of those directors ni maigwire marakara muno makiuria thibitari ya Nairobi Hospital ya public tia thirikari ni private
urauga munene ni aheanite instructions ta riu Okay. Ne Felix okay America mutaka mutare mwathoma ni gukora we patron kimuria patron ni that is say guku but patron is the presidency. Jomo Kenyatta was also the patron. Moi was a patron. Kibaki was a patron. Even Uhuru was a patron. It is not. It does not give you authority. It's a very direct decision. Makirakara muno. Timarero no. You must do it. Ango tiugu nimo kunyitwo. Nikimokire makejere uro ure. Ona twanyitwo ke tunyitwo. Okay. Please go public about it. Nio mokire gukwira uguo. Nio mokire maikarite makiherugano ra kuguothe ora mati cietwo ki gimaiguira tha muno. To ndamarora ari amwe ni athuri akuru. Kirigo riu ri niki thirikari gikoro na niki irenda kuma kwi Nairobi Hospital. Tukiaria nao makanjiraga atiriri riu oncology department kule Kenyatta Hospital ni agwire de mathondekagwo there's an arrangement mathondekire na Nairobi Hospital mamateithagie. Okay. Ukoragwo na that collaboration ya mathibitari. So makanjuria atiriri handu wa munene wa bururi arore maundu ma Kenyatta National Hospital na niyo the largest referral hospital in this region ya muingi aroka kuigira maundu ma Nairobi Hospital. No athuri acio amwe mari very bitter. Na igwe bakiuga riu ri ora guthii ni guthii umokire makijira na ni ona maheire statement iyo ngimera nyandikira ihoro ucio wega nigatha nyambe thome na nie understand nigetha tugatwike turathi kuhura munene andu athare kihoto makinyandikira rugano ruothe makijira rugo kuhana ngimanie ni ndi kuigirira oro wanyu the only thing we carry ni guthiko ni guharada whistleblower. Okay. Na magi na bokire makijira ezo kunyitwo ratwike ezo kunyitwo ngimera kawai munyitwo. Okay. Na nuonire no manyitiro immediately twari ndari gya kwari uhoro ucio ri weekend yo nigo methagwo ono mwe ndamuhuriria akijira ni mathiko giri na guku githi ngimwira riu ni urethwo tondu igeria cia heirwo wira ucio ri imwe ciao ni ciokire ikijira ni maheirwo wira wa gucaka athuri acio riu umwe wao ngimwira ure ndamenyete wega muno ri ngimuhurira thimu ngimwira murethwo uguo. Okay. Na murendwo mukome mukome borithi nigetha munyite hadafu Rika manyitirwo na weekend. Ni kwanyitagwo riterehetagwo kamata Friday. Okay. Niguo gwathire. No endagwo tu kumaskia. Okay. Kumekera guoya. Si ati gutiare ona no igwite undu urathira mbere. So horo cio no wathirire riu. Riu no wambire tiguthira wathirire. Gwiciare riu kuhorerio. Ndwe mwici ndenda kwanirirwo. Riu to twa mwanirire ri riu nikio ni ambire guthie gwicirie rungu kidogo arageria guthondeka njira ingi. Okay. No idea yari gucenjia structure yayo ya thibitari yo from being a company limited by guarantee to a company limited by shares. Okay. So the intention athuri acio ni maheire rugano rwaiu muno tondu amwe amwe aciru aria matumagwo ni mamaheaga uhoro. Intention yari ni kugite na thina gutwika mbeca cia SHA ni irarihwo tuthibitari tari kuo arika tuthibitari twarehagwo na guku Mandera gakiki ukaigua marihitwo mbeca na nyingi gukira ira yarihwo Kenyatta maita ta matatu na gutire mundu uri wanyitwo nginya umuthi umenye ukigua riu ati nitwerwo turahura no horo wa hungumania maheni matheri duale aria wabici he mundu wayanire wayanire record cia tuthibitari tu niki atari anyitwo guku nigetha moke ma approve kwa nyamu icio cia SHA kiki na riu
approve ikoragwo kuria Dubai system ino nginya wambe report ikamba gutumwo Dubai nigetha na nie ni ndiritwo ni andu a kou utire ora cia thibitari itiriagwo bathambite kuhura thimu State House makahura kuu nigetha igatuika okay acio ni marihwo aria agi acio kemeterere riu athuri acio amwe hao ni manjirite ura kwenda guri kwenda guthi thibitari ingi uka riu ma director ma moka metikire macenjie articles of association tukene a company limited by shares nigetha in the fullness of time beche chiri ciasha cione handu akugeragerio handu atarorio ciuria nyingi riu ngituika ri kurihirwo billion Nairobi hospital gutie mundu ungiuria Nairobi hospital yari oneki to stage yayo irakionekana ucio niguo wari mucoro gugu ni maundu mamwe tutiahotire kumekira thiini wa statement itu no tutiari tungihota tondu aya amwe ni kwirwo meragwo muhoro uria wiku plan nakio ndiauga gwiciria no marambire guthie thi kidogo tondu thio na thuire mwaniriri ni maira uhoro ni ramenyekire gwiciria mario kario kandu kange mararuga hihi oda tondu nyingi iria kuria kiria Nairobi West Hospital nikamuru karuto Jayesh Saini acio ni mare nyamujo cia shaki takaga icio ciothe ni makoragwo nacio tareke gwete kaundu gaka ni no he mundu ungiuga mukiugiriria ungumania ona inyue mwe selective mutiroigiriria ungumania hihi uria ungioneka kai uhutitie andu aria mwena thiini wa United Alternative Government tondu president aratwirire mutongoria wake wa DCP uria mwena wake thiini wa mung'ethaniro Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ari umwe wari hamwe na cartels thiini wa sector ya kahua do deci ruto ni kuguruka ni athukire mutwe uria adirikanaga ri we mwenyewe ni waheire Rigathi wira wa ku streamline sector sector ya kahua ya mashani na iria na kurana na njoi cia kiria Ivango ni taiji ni ndeta kwa meshamanio select iria dina input either ni wathorera guthi gucenjio kana regulation ya guthondekwo ndeta go a few ndiathiaga yothe tondu maundu mara maingi mamwe ni operational they do not require input ya AG huria njui niire Rigathi erosion ya woire na njira imwe ya hinya muno na nie kire mishemanio ni undu wikaine ni kire mishemanio meka kuria nginya Meru na ku maundu ma mashani maundu ma kahua na in fact benefits ya maundu mari yekire ri nicio muthi aria andu arimi a kahua marari umuthi ona andu a mashani tikari ni undu na thiuiriga tungiuga ako kweri Ruto nio yeka undu Rigathi yekire koru ri katigia ri thiini wa impeachment etondu impeachment iona na iye maundu maria moru ekite ni kurigani wariganirwo atini yari thiini wa cartel ya kahua na mashani kwanza ni no nyende kwira andu arimi itwa mashani muno the last payment ya mashani ma Kenya medirio Sudan twareirwo ndio ni hali ya mwisho $37 million equivalent to over 4.7 billion Kenya shillings that market ni olire ni ahigirwo ya Sudan twajia ukora Ruto majire gwika na kimundu gitagwo Hemeti o commander wa RSF militia ara maroragana na kuuria Darfur thirikari iria yekuru ya Sudan ya General Burhani yugire batinge trust Kenya koru ugethi ko imagine riu ri kono turedie mashani na no amenya tariu hena mashani mara onagira riu no makwamite haria Mombasa kono kweno ya Sudan hori
arimi etu amashani ngire matigire no magirona kanyamu okay but ni oro hugumania wa mwena wa United Opposition ri no nyede Ruto onanie with evidence no this world allegations yake akiro handu akauga uyu ni ari matoke uyu ngire ari akaki ukarigona ni anyihirie giti kia president gituika ta toro wa wana ndugikoro president ugage ati rigathi he mahitie kire thino wiroshi arutaga wa kurora cartel cia kahua na macani na iria utire na ritu ikwanza mwena wa iria Ruto ni augite andu ni makaheo guaranteed minimum returns which has not happened ginyomuthi na ritu ikire ru marenda gwika marenda medie new KCC to matagetete migunda the land ya KCC and that's something we have to be very careful about itu ara macho mothe itondo William ni atie gutwira ati anga kwina ki kana ki ure witu ina maitiari surely toto gitwaro igotini ka twiro tukandike statement he kiuria kiroka na mundu araiga rimwe nyonaga kamufingaga project cia thirikari o uguo for the sake na koria for example mwe record ni mukiregana na Nyota Fund yet mole thirikari ni mweraneirie horo wa better bottom up economic transformation na Nyota ni almost like a version of bottom up gwishia mundu horia kire kiure gwishia haro atanyitete wega ithu tutie twauga Nyota tijega na no njuge uhoro cio wa Nyota ri etagwo National Youth Opportunities Towards Advancement ni arehirwo thĩinĩ wa cabinet tiati ni kaundu karajirie riu I mean ndakiumire cabinet more than 1 year ago na njui uhoro ucio wari kuo in fact yari yagwo ona mundu wari no uhoro ucio ni Ababu na Mwamba ndio ura wacokire uhoro ucio keherio ningi ugitwarwo gwa cooperatives no ni ugeri Ruto arutaga mawira ria renda na scheme ciake cia uici ithio tutie twafinga Nyota ni kuga tuga atiriri maundu maya ri riu ni runi na tukaria nie nawe tukaria girisio 2022 ti beta cia tuhu ni tukaria to ni runi kuma World Bank tuga atiriri surely tiga maundu maya ma drama ati umire guku ni uthire Garissa ni uthire Githumo ke utwa kukua president kuma Nairobi kumutwarana ku ki ni besha irahotheka he bata kweri kau kaundu kuyana ngiri 22 ri ona PS twagithia a launch na muthenya umwe ha Nairobi no horo cio thire na itoke itwaragwo ni other administrators itoro ribeca ira kwa thira igira thimo-ini riu ni uhoro wa guthira ati president na thire ningire ugakora ni guthire ceremony tari ire ndo ni yari Githumo ona ndungiamenyeka ni Nyota iyo yatuika na maundu ma broad based ni arikana Oburu akiwa power deputy president we are not after you are Joe we like you but we want power no Nyota irahe no ndio no uhoro wa Nyota muthikiria witu ri no nyende kogo inyo mutina thina na Nyota ni muvango rira system iraheanwo ni National Infrastructure Fund nayo National Infrastructure Fund nie de muturi de mefigete muno de na wane ke mwashi tondu riri twi a good chapter in Makatiba on public finance chapter 12 era irete maundu mothera kwagirwo uthondekwo National Infrastructure Fund uri ethondeketwo ri gukorwo na company kwina board
na kwina council bodi no ne area egamenya ne what is commercially viable ku invest mweheria oversight uti yatuika ne une board na bodi no uko ranginya private investors mukendia shares ya thirikari ino Safaricom mbeca icio igaikio ku mukendia cia Kenya Pipeline na iria na kura kungi igaikio ku ne mbeca cia muingi those shares ri irari cia muingi ni cia taxpayer no mwacieheria kuria irari na muingi urari na control through parliament na auditor general's office mwacitwara into a company board of directors then you might go there kugari with this we can invest ni commercially viable kari watiriri mwedia shares Safaricom mujoke muige beca handu timuka invest handu hage emugikaro amoro muge Safaricom ni more viable commercially no beca mugajokia naku okay nigire chapter chapter 12 article 206 yugaga atiriri beca ciothe iraingira thiini wa thirikari igerere consolidated fund tondu yo ni njira iria ikiuma kuu ikwenda through an appropriations act approved by parliament beca ici ciarutwo kuria muingi-ini ri aria mari mbere itu ri taru wedie Kenya Railways is one of the parasitos targeted under that Kenya under the other law, the other GOE, Government Owned Enterprise Act. It's one of those ones. Surely investments our forefathers make, my investments the code those organizations iranaga through taxpayers. Kenya Airports Authority, Kenya Ports Authority. Moke mwekire besha kundu kugi atika akruvu mujoke mweta imoru kuma Dubai na Google kana kula kugi nyo mari ikaraga magacha ko tutiko invest kuria ne besha citu okay bunge ni eherio auditor general ni eherio control budget ni eherio batie na se okay surely kai Ruto ri na ni godire ugire ni onde mefigite muno to Ruto arenda gwithondekera ka treasury gake katararo ni muingi tondu muingi uroraga through institutions dauga bunge na auditor general na control our budget urora mandu ma withdrawals na kila kimo na muthemba ucio koguo Ruto uri areka ri na nyamu ino na andu Kenya nzi magacoka ni makamenya thigeka uri daugaga uyu akatagetia athondeke kiti ya 5 trillion budget ya mwaka uyu uroka ri is 4.3 trillion ethondekera kakiti kafadi gake tino ri na riu andu aya marathi madirector mau marerwo ri no ni make advertise ati ni andu ma apply uti mundu ko hewira ku Ruto ataugite ucio ekirwo ucio nigetha aikira ku no riuga ekira ndaiguire Jumia mwena guku ano Northern makiuga ati riu ati ange gwithu ni guku ya mai anga ni guku ya riu ati ange tuku ya bara bakari gwatiriri nyamwe no riuga atiriri company board of directors ya company ino ri ni ka designer what is commercially viable yo magatua de kutogo ko invest iwa jimari oro ati ati tuku ya mai mai ni ma commercially viable yet oro wa mai is something thirikari yagiro ne weka is a part of social responsibility ya thirikari yothe ti oro wagiro ko dirona guo commercially ito thirikari yothe thirikari thuragwo nigetha heane services social economic services mai bara tibitari githomo na wagiriru wa guthi na mbere wa society na individuals uguo ni iyo ni de mevigite to njui ni darora na ni riu ningire uyu ni mundu njui uyu William uyu
aya hapana utimundu akwirwa the ayo kite fund ya 5 trillion we ukinina bururi uyu no ni akiuga the ha Nairobi county akimariria last week akimera the arahurana na kateo cia land grabbing huko Nairobi William Ruto hiyo karigo na gaigwa ati ndoni MCA makihura he ku ngirigwa aya handu mathi kigire na brainwave okay kandu mathukite mitwe ukahurira Ruto ati niagwa ni arahurana na land cartels na igite Nixon kuriru hari PS wake Ruto ndaratwira uhoro wa mugunda wa Kenya Civil Aviation Authority haria Western Hotel weri how did he acquire it okay no uratu ati ni mundu wa chiroshi wakire wa kwendia mugunda utari uko Gongo Forest ni Ruto. That's why we recommended Ekioria university na ni aro wali igoti-ini na chiroshi tikura wa tigute wa the no wakiria kwa evidence ni witnesses matwikire compromise makiaga guthie igoti-ini na amenya hena kaundu kareke ga guko Gongo Forest already na katiaro mirirwo Senate matwite mari na kikao mari ya guthie kuria Masai Mara Transmara ni undu wa mukawora wa Ritz Carlton mahorirwo thimu nie ndi na information hiyo mahorirwo thimu ni munene wa NIS chairman uria senator wa Mombasa mahorirwo thimu makiro matiana na horo ucio matiathire makanjire okay nitura maundu marathi mbere haria Karura tuguchunguza Ruto akiuga ati ni arahurana cartel iriku he is the leader of cartels okay tareke turekie na maundu meri muheshimiwa ni muragira president giteo ni muramwikiria ciugo itagirwo gwikirio mutongoria wa bururi na mwambiriirie na mheshimiwa Gachagua kwaria horo wa matu riu muracoka mureheriria karau niki kiratuma mukiage kuhe president giteo kiria kimwagiriire gitio itagwo na githungu respect sure is earned I mean no president eragwo aheo gitio ni undu wa wabici iria anyitireire yes no agone ni omire ku wabici iyo na ciiko ciake ri itu ali yaku gati akandu ngane marare marite matoke muno tenga mari reduce keke so no muna admit mutira he mutongoria giteo is that an admission nyiri I would respect the presidency no Ruto Ruto doesn't deserve it he's already in the mud he likes augete atiriri that he will spend 1% of his time responding to us 99% ya Ruto wera he seems to spend 99% dealing with us responding to what he hears we are saying okay uli etondo maruta ogedi udikirie ugwado chimari ari it's not worthy your comment no dwa hari itikire ohetwo ni muingi na ugikoguo ona mururi akuria ai ekwiyuria aya mundu ucio niki atana comment uro ucio ndauga etondo no ukarigwe kona kae no agikona ake aigua kaundu hari aigua rumors maundu big maundu ma bloggers gossip social media ni wabere kwaria so igiri kwaria maundu ma Ruto mari ajui ona andu no mamake kana ni we president okay todo pettiness ya kiria ya to gossip to very petty about people very mamona dogi by the way tuweka campaign ri Ruto auga atiriri era Uhuru bwana president wacha kutisha sisi tusinitishe mimi ati ulikuwa nataka mtu wa kusaidia nilikusaidia sasa umeshikana na hiyo mganga hiyo kitendawili
gitimu tuwaga koguo Okay. ako tatwire mundu ucio candidate ucio waku ri akwire agatiga kujia picha lini agatiga kukura leri ri no ruto uyu Okay, ndarikana uguo. naririkana Sure. koguo ri first of all takora endo mana anake aya nini ri ara matura mathiuruka nake muno ri na maigua akiari uguo ri nike gwiciria no mamure mothe matira no mamuhe gitio jama kiwe he belongs the same that league ya kuhana horo uguo So uguo no etekera gutire horo wa iteo ne gutire mwena yeri ne tagwa rauga. Riu ri angĩkorwo we mwenyewe ndaraheana gĩtĩo ri ndangĩ expect aheo. Okay. Koguo nĩgetha no nginya ĩkorwo kwĩna balance na kuga atĩ rĩu kuga ahana ũũ ngamũtũ ahana ũũ kana kĩrĩa mũtikiheane iteo mwena-inĩ wanyu then tukorwo tukiaccuse mwena ũrĩa ũngĩ nĩguo taraheana iteo no at least inyuĩ nĩ mũ no tarĩu you rise above ũrĩa kwĩragwo atĩ where they go we go higher. ĩ tarĩu ithuĩ rĩ yes niĩ tarĩu niĩ rĩ nyendaga ku point out mahĩtia marĩa arutwo ekaga okay mũno mũno ũhoro wa ungumania okay kwaga gũtuĩka mũndũ ũngĩtĩĩka ũngĩamenyeka sorry okay tondũ Ruto egũka kwĩre twegwĩka ũũ ĩyo nĩ gwĩkĩra budget-inĩ na nĩ amenya ndarĩ na intention ya gwĩka ũguo arauga kwĩna irĩko nyingĩ mũno cia maheni okay au nĩho ngoragwo ndiendaga kuga kana nĩ arĩte marigũ kana ndarĩte na ngĩenda kũnyua murusiki no wega no nĩ irio cia Kenya okay rĩu macio ti maũndũ ingĩkorwo namo niĩ haya teke tũrĩkie na kĩũria gĩkĩ he mũndũ ũrandĩka kĩũria gĩkĩ kuma Mĩrũ na aroria ta twĩre kana nĩ mũgatũnengera one candidate wa opposition tondũ riboti ikoretwo ikiuga mũingĩ-inĩ mwĩ hamwe no keheri-inĩ nĩ ta kwĩna ngucanio hapa na pale no nyende kwĩra mũndũ ũcio woria kĩũria kĩu atĩ ndagakorwo na wasiwasi tagwo Frank Mwenda Mwenda Frank yes no nyende ndĩmwĩre etikie na ndagakorwo na wasiwasi no nginya tũgakorwo na candidate ũmwe flag bearer tondũ nĩ tũĩ kwaga gwĩka ũguo ningĩ rĩu nĩtũthomete na history bũrũri-inĩ ũyũ atũtikũnĩri gũthiĩ kũndũ kũngĩ kũraihu o Kenya ĩno tũngĩaga gwĩka ũguo bũrũri ũyũ wĩ handũ horu na rĩu tondũ nĩtũĩ gĩtĩ gĩkĩ gĩikarĩrwo nĩ mũndũ ũmwe at a time rĩu kwaga ũgima wa kũmenya ũguo rĩ nĩ kuonania ona ithuĩ tũtigũkorwo twĩna wathĩ being listened to by anybody but I can assure no ndĩmũhe hakikisho niĩ nĩ njũĩ nĩ mũkũiguanĩra no ti rĩu ũguo timing gwĩciria ti rĩu ti rĩu tũkwenda twambe tũthumbũrage Kasongo ũguo kidogo nĩgetha ikare ũhoro ũcio nĩũramũthumbũra mũno ũtuĩka tũtiramũhe candidate tũtiramwĩra nũ ũhoro ũcio nĩũramũthumbũra mũno nĩ tũkwenda athumbũkange gwĩcia no kĩorigithia augaga nĩ ũhoro ũcio nĩũratũma mwĩrĩ ũnyihanyiha nini na no wega twenda athiĩ na mbere nĩgetha acoke wabici arutĩre andũ wĩra ĩno rĩu tarĩu ũmũthĩ ĩna kũra Gĩthii ti thikũ inya nũ waigua nĩ president ũrĩa auga akĩruta wĩra wa mũthemba ũcio toko nĩ kũrora maendeleo tũronire andũ kũrĩa Gĩthii makĩheo mbeca nĩgetha maroke mĩcemanio surely rĩu niĩ ũrĩa njũĩ nĩ tũkaiguana formula nĩ mũreciria nĩ rĩkũ kana onayo mũgetĩkanĩria hĩndĩ ĩyo yakinya formula tũgetĩkanĩria ndũĩ maũndũ ma formula rĩ na wĩtĩkania rĩ nĩ either through consensus kana tukirore tuge Okay. Preponderance of issues
niki kironeka ta kirakua uritu munene. Okay. Na tone tuwe kamwe tuwe Ruto no ende twa kuiguana. Okay. Either gutire anybody, any leader within our united opposition or united alternative government otoyo uguo. Okay. Ruto kira agenda muno ni kuigua o mundu ni arugama agikena muno agimenya ni uguo ni acoka na bururi naguo githira no bururi no guthira ogithira. Okay. Tundi maundu ma turaria tari Uhuru Kenyatta turamuonire kuria Kirinyaga hindira kwena mathiko, so he ndurathie na mbere kana yari o coincidence ya gucemania mathiko-ini? Iyo yari coincidence, although ni twakiaragirie na onake ena kiria ena concern ya gutuika no nginya ithue tuiguithanie na turute mundu umwe. Okay, okay. Au ne hau. Okay. Hau. Na ndarauga ni uyu. Arauga inyue. Ndariho. Arauga inyue no nginya twaikari twathi hau gutu. Keheri-ini kidogo tukiaragia. Okay. Na ithuothe hau ndariho Rigiji, Kalonzo, Eugene, Martha na James Orengo. Yes. Twari hau na tukiaragia exploring the needs of unity. Okay. Na tukarora haria bururi uri tukona kweri ne mwagire mucemanio after mathiko hihi handu uguo Keheri-ini hau ku kana no ha muingi ni tuonire acha o ni hari na handu hangi ni hau thiini aya tiare kiria ara twari kiria tiga uguo. Okay. Ni twaigirire. Okay. Na hau andu twahingirire. O karau kuko na by election na andu maroiga mwahotwo rukarau mutikana twire ringi ati Mount Kenya mwekuo at like this is the ultimate test. Do ni to ire ushiro hau gari njugi akwemenyerera nyamweno guga ya ID card na backdoor access. Backdoor access kwanza ni ojoru muno ya system ya IBC. Na my main worry ni riri Kimskid no issue. Okay. No issue. No hario kaundu ya shiria. Nyera we maundu macio nyera gukorwo nyera gukorwo na options cia mithemba. Turamenya Kimskid ici ni interfered with already. Oh, already. Okay. Na hena watho nitukunindi akaundu ya iria gwe ni undu ndiaka process in my mind pole. Okay. Kura cia mwananchi fairly utiri undu ungituma mundu supported by William Ruto ahotane. So muguthi jointly ona nginya kuria mbere north. Okay. Is a point we want to prove. Muguthi jointly or karau kana inyuothe muikia kiharo? Acha tutingithika wikia kiharo. Okay. No nginya tuiguithanie. Okay. That's good. Whichever party uria kaiguithanirio. Okay. Na nie digiera ko front any candidate. Okay. Yeah, just to do, because I feel happy my colleagues allowed me to field in Mbeere North. Okay. So nionete kia mwahoto o karau Mount Kenya egukorwo itumite ndumiriri ati ndiri eherera President William Ruto? Uguo niguo Ruto agienda. From where you sit? Uguo niguo agienda. That message yo ni agienda message yo agihothana kuuri para agitura ucio uri ungihotwo mundu wake agituraga nake ndege-ini na ngari-ini kundu guothe akimwonanagia murona hana trophy ona ne tariu ni arathie Embu ti gu celebrate gite kia MCA nganake ni agathi mweri anga 25 ka 26 mweri uyu itondu
tu nä tå tå maå rä u akinyä president acokete hau thä akä hotana å karauma hata kwanä ra å horo hata gå thiä kanitha-inä kuu gå cokia ngatho maita ta 10 nä getha andå mamenye mamå igue koguo nä kä ithuä tå nä tå ä å horo wa mwana inchi nä tå ä ndakä hotana rä u koguo nä tå gå rora harä a teknolojä-inä nau nä tå concentrate na tondå nä tå ä arä a merutaga wä ra å cio rä nä njå ä no rutaga wä ra å cio wa gå thoga teknolojä sawa nä tå ä nake nä tå kå må thoga tå kå rora gå gå thiä kå ndå kå gwä tagwo karau tondå rä mwe njiguaga gå kä rwo andå aitå nä mete tå beca-inä maheagwo tå beca rä ngä magagä thiä kå rä a gå tarendwo no tå gå ikara tå gä cåthagä rä ria Mheshimiwa wa thengio muno nä gå korwo na ithuä rå cinä rå rå å ngä enda kwä ra andå arä a maratwä rorera na maratå thikä rä ria atä tå kä rä kä rä ria no njä re andå aitå makorwo na mwä hoko nä tå ä nä mahatä rä irio må no nä maå ndå maingä maå ndå ma thukuru maå ndå ma afya na må tå rä re no bå rå ri å witå nä bå rå ri må rathime na kä rä a twä na bata kä rä a tå renda no kå moria twä tä kä re tå gä na å tongoria mwega å tongoria wa kåhota kå rå gamä rä ra bå rå ri å witå nä getha andå mahote gå thiä na mbere na njä ra yagä rä ire. Thank you so much. Thank you. Tå kinya hau mwä roreri witå tå gagå cokeria ngatho må no nä twamå kä ra ndå mä rä ri nyingä må no ciå ria nyingä imwe nä cio ndakorwo ngä å ria Mheshimiwa na nä tå kenaga nä å ndå wa ngwatanä ro ä no ithuä reke tå kwendithä rie må thenya mwega kiumia gä kä tondå nä hä ndä gä akä ambä rä rio nakio gä kwagä rä re tå cemania rå cio mä tambo-inä ya Kameme FM. Asante. Thank you. Kameme TV. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatuni za watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Hii ndo generation imekataa kabisa kunyamaza. From governance, youth power and politics, the Gen Z Manifesto is where bold voices rise and honest conversations begin. Catch the Gen Z Manifesto kila Tuesday from 7:30 p.m. to 9 p.m. only on K24 TV na Kameme TV. Join hii conversation to challenge system na to shape future. My name is Majibu Kitao. And I'm Charlotte Kibet. Your voice, your power, your manifesto. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩyo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV,
ino ni tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megie ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ kabuti ni check, kobokobo ni check. Hatirĩ ũtanganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megie ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Bataru wa Mwagĩro mũthenya wa gatatũ thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ. Akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megie ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ĩno tũrakũrehe hakuhĩ na gũkinyanĩria kĩroto gĩaku na gũkũrehera nyũmba o ũndũ ũmwe na mĩgũnda ya